Icera rĩa minista wa maaĩ Alice Wahome kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩa gũthũrima imwe cia tabarĩra cia maaĩ iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩno rĩũkĩte na ũguni mũnene kũrĩ aikari ta ya gũte maaĩ ma gĩko ya Kerugoya Kutus na ĩrĩa ĩrahũthĩra ciringi birioni 1.1 na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya ũguni kũrĩ mũingĩ wa mataũni ma Kirinyaga. The sewerage is not restricted to the towns. Anywhere that it will pass, it will be able to provide service. It is one of the developments, the projects that will spur growth, speedy growth in terms of developments, construction, industry will benefit, homes will benefit. Gavana wa igũrũ augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũguna taũni cia Kerugoya, Kutus na Kagio, oro hamwe na Sagana kũrĩa kũrakwo ceceni ya iganda nĩguo magunĩke. Nĩtwaria na waziri na nĩndamwĩra akinye ujumbe na matucarĩrie mbeca ingĩ cia connect sewer system ĩno na mwena wa Mwea nĩũndũ nona ĩrakava o mwena ũmwe wa kumana gũkũ Kirinyaga Central Kerugoya ikũrũkĩte igathiĩ mwena wa Ndia. Na nĩanjĩra already project ĩno nĩ gũthiĩ expand hanini ĩnyite taũni ya Kianyaga, koguo ona taũni ya Kianyaga yothe nĩ gũkorwo connected kwĩ muradi ũyũ. Ceceni ya gũtheria maaĩ ya mũratĩri mwena wa gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkirie kũrĩkĩrĩra na rĩu mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra maaĩ matheru. Muradi ũyũ warĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe maaĩ matheru na maaĩ maingĩ at a tune of 30,000 cubic meters per day. Maaĩ maya nĩ megũkorwo makĩhota kũnyihia thĩna ũrĩa ũrarĩ ho wa aikari a matũũra macio ndagweta magĩkorwo na maaĩ matarĩ maiganu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Hiti Ndomba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.